Waki wa reri ya SGR kuma Mombatha nginya Naivasha ihĩtũkĩire Nairobi wahũthĩrire ciringi bilioni 480 na waki wa gĩcunjĩ gĩa kuma Mombatha gũthiĩ Nairobi warĩkire mwaka wa 2017. Mbeca iria ciahũthĩkire gwaka reri ĩyo ciaheanirwo ta ngombo nĩ bengi ya Exim kuma bũrũri wa China, na ngombo ĩyo nĩyo ngathĩti ĩmwe bũrũri-inĩ yugĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũremetwo nĩ kũrĩha na ũkahũrwo faini ya ciringi bilioni 1.3. Ona kũhana oro ũguo, rũhonge rwa kĩgĩna nĩ rũteanĩirie riboti ĩno kaimana. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, rũhonge rũu rugĩte kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wegwatĩire wĩyathi ndũrĩ waremwo nĩ kũrĩha ngombo ciaguo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rũhonge rũu rugĩte makĩria ya ũguo, bũrũri wa Kenya ndũrĩ wacererwo nĩ kũrĩha ngombo ciaguo ona rĩmwe. Rũthiĩte na mbere na kuga rĩrĩa bũrũri wongania igoti, ngombo nĩcio ciambaga kũrĩhwo mbere ya mahũthĩro mangĩ. Rũhonge rũu rũthiĩte na mbere na kwĩra mũingĩ na wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ na nginya nja ya bũrũri atĩ bũrũri wa Kenya ndũrĩ na ũritũ oro wothe harĩ kũrĩha ngombo iria woete kuma kũrĩ mabengi, honge kana mabũrũri matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.